Ngirimiti-inĩ ĩrĩa yekanĩirwo nĩ thirikari na mabũrũri ma Belgium itemi-inĩ rĩa kũramata gĩko kĩrĩa kiumaga thibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ ciothe 47. Thirikari cia kaunti ciataũkĩirwo atĩ kĩgĩna gĩa kũgũra na kũramata macini ici nĩ kĩrĩrekagĩrio nĩ thirikari nene, no rĩu mũtongoria wa ARIA OPIYO WANDAYI augĩte kandarathi ĩno nĩ thogetwo na mathogora ma macini ici makahũrwo maita merĩ. Now, counties agreed to this deal on the understanding that it will include funding for the maintenance and management of the equipment. In the end, the cost of the contract signed by the National Treasury rose by 60% or thereabout. WANDAYI arauga macini imwe yagathĩkĩirwo euro 900,000 iria nĩ mũigana wa mirioni 153 mbeca cia Kenya, no rĩu macini ici igathĩkĩirwo euro 1.43 iria nĩ mũigana wa mirioni 243. Mung'ethaniro rĩu ũkĩũria ũrĩa ministry ya kĩgĩna yakinyanirie ũndũ ũyũ bunge ĩtegũkuruhanio. In this phase, one equipment is going to cost us euro 1.43 million against a cost of euro 900,000 for a similar equipment in phase 1. But the money for the maintenance and management of the equipment is missing altogether. It has gone to the pockets of some people. Macini ici ciĩrĩgĩirwo kũnina ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ gĩko kĩrĩa kiumanaga na thibitarĩ, kwa mũhiano thibitarĩ wa Kenyatta ũrĩa ũrutaga gĩko kĩa mũthemba ũyũ tani 3 o mũthenya. No kũringana na WANDAYI, ona thirikari imwe cia kaunti ũnyitanĩire na ministry ya kĩgĩna nĩcinyitĩte itemi ngukumio-inĩ ĩno, na rĩu arenda kanjũ ya magavana ĩcokie kĩũria gĩkĩ. It is also apparent that some officials at the Council of Governors are complicit to this latest scandal. I challenge the COG to clear the air on this matter. Medical equipment, as you all know, has become a gravy train in recent years. We will fight this latest one. Rĩrĩ ti rĩa mbere ngukumia indo ikuruhaine na ũgima wa mwĩrĩ yaneyumiria bũrũri-inĩ. Rĩu mwena wa Mung'ethaniro ũkĩhĩtarĩ gũkorwo arĩ ihinda iritũ kũrĩ thirikari mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte. WANDAYI augĩte nĩ egũhithũria maingĩ megiĩ kandarathi ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.